Mĩario ĩrĩa ikoretwo ĩgĩthiũrũrũka ĩkĩrĩkana nĩ ya amwe a atongoria a kĩama kĩa Jubilee magĩcora ũrĩa mekũnyararithia mũnini wa President William Ruto nĩyo itumũrĩte mbũkĩrĩra njerũ kĩama-inĩ kĩu. Our own Secretary General, wacha kutuambia ati ile recording is a forgery. Hatutaki Secretary General mwenye kazi yake ni kutaka kuhujumu chama kutoka ndani. We demand that Raphael Tuju should resign. Mutego uyu munini wa President arĩirwo nĩ ũtũmĩte onake orote maabitha amwe ya kĩama kĩu ona thengia yake gũtũra atetagĩra ũrũmwe wa kĩama akiuga matiramenya itanya rĩa maabitha a kĩama kĩu. Mimi nataka niwaulize wale officials wa chama ya Jubilee wazingatie manifesto ya chama ya kuunganisha na kuwaleta Wakenya pamoja. Kĩama kĩa Jubilee kĩombirwo nĩ munini wa President hamwe na President na kwa ihinda makoretwo makiuga kĩama kĩu nĩkĩo kĩhonia kĩa ũteti wa njatũkano bũrũri-inĩ. Wasitumike ama kutumiwa kuanza kulete fujo ndani ya chama, kulete ukabila ndani ya chama. Kuma o hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa warĩ munini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu David Murathe anjĩrĩirie kuga kĩama kĩu gĩtikanyita mbaru munini wa President kũhũranĩra gĩturwa mwaka-inĩ wa 2022 gũtiga wĩra gwake, mwandĩki mũnene Raphael Tuju gũkĩrĩrwo nĩ arakunyanĩra kĩama, ũndũ ũrĩa areganire naguo ngeithi cia President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa ODM Raila Odinga President kuoneka matarĩ rũmwe na munini wake, njatũkano cia mĩahũ ya tangatanga na kieleweke o thĩinĩ wa Jubilee na Uhuru gũkũmithia mwahu wa Ruto nĩ gũtũra ũthiũrũrũkaga bũrũri-inĩ wikendi thiru, ũrũmwe wa kĩama kĩa Jubilee ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ makũmbĩ. Sasa ukiambiwa usipige siasa, sijui hiyo ni maneno gani? Wengi wanasumbuka ati mimi nimetembea Kenya hii. Wangetaka nitembee wapi? Wangetaka niende wapi? Na siku ya kwenda mbinguni haijafika. Kama ingekuwa imefika siku ya kwenda mbinguni ningekuwa nimejipanga kwenda mbinguni pia. Aingĩ a atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makoretwo magĩtia mũcemanio wa kĩama, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wekĩka, na ũguo nĩ gũcora mbica ya njatũkano gatagatĩ-inĩ ka atongoria kĩama kĩu arĩa nĩ President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.